Mugi ni mutare leu tabarira yataukirwo nirikiti gukinya hakuja leu tunyamo twi muoyo ni ukite ni tando wakwe utaukirwo makirio horo wigie mirimo thero na shubeni niritonekaga na maitho nicio cells and microbes na ruthiomi rwa gikuyu utaukwo na njira nyandanduku njitanagira na mutaramu Grace Gifoi oro muthenya wa Saturday agihotithia kumenya morutani maingi megie thero mirimo na njira ndikiru kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwaririe kwetukira kuria kwa Oge Media Facebook page ona kana Facebook page ya Tunyamo Twi Muoyo ndukahatuko ukothome makiria no taukirwo kuna. Oh yes, jambo, karibuni sana watazamaji wetu, thank you very much, karibuni sana aria marathi na mbere gutwirorera kuria kwa Oge Media kuria gwa Tunyamo Twi Muoyo, thank you very much. Ni twarikia guka nigetha tukorwo tukiaririria ndeto ino imwe kwa imwe tukuhupuri thayo na haria hothe uri ni twi wina mambura mega ma kirithimathi na ni twi ati no thiko nini twitigarite nigetha tukorwo tugigingira imwe kwa imwe thiini wa Christmas na niturahoka we thayo hari uri thii na mbere gushare thii na broadcast itu ni Kimani Waima na tabarira ya muthi tagwo taukiro na hatuko tukeriria ndereti egie cio beni nitonekana maitho cio tega cells and microbes na handu hatuko tukeriria maundu macio ni tandu ma ndeto ici citagwo thero ici na microbes ici ni cikoragwo ci involved thiini wa miri itu na nikio twina undu uyu wa gukorwo tukimiaririria imwe kwa imwe na kiria turanagia niki na niki na twina muruna wakwa tugeithie na nitahoka nitugutwarana wega imwe kwa imwe. Oh yes, thank you muno Kimani. Hamarito makwa njitagwo Kathikei. Karibuni sana guku gwa Tunyamo Twi Muoyo tuthome tutaukirwo horo wigie cells and microbes twi ha ni undu waku we muthikiriria na nikio tuoka muthenya wa umuthi tuthome uhoro wigie murimo witagwo epilepsy muthenya wa umuthi ni tukuhutiria megie epilepsy 1 2 3 nigetha tuelewe na tufafanukiwe. Karibuni. Wow, thank you very much. Nitona mutaramu Grace wataukiro karibuni sana. Nitu andu me mambura-ini na no aingi no makorwo matari kuo na ngire njue mathabari na ngime icagi-ini no niturehoka ate video no ikorwo ikinyira andu aingi muno makiria o kawaida ora turaugire andu matuteithie gucia kuria kwetukira Facebook ya Tunyamo Twi Muoyo na kuu no kukuria kiuria nigetha tukorwo tugikinyira andu aingi muno makiria nigetha maundu mothe makorwo makiri chonjo sana. So tugakaribisha mutaramu Grace wataukirwo nindona ningira thiini sana na tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria na tutikaritie by the way topic igire Saturday ni roka nigo twina Mophrodite kana andu aria mena ciika igire cia thiri na ewenge twina cerebral palsy na umuthi nigo tureka tabarira ya gibaba kana epilepsy na ni ngwicira andu ingi ni makoretwo makitaukwo ndeto ino koguo ni wega ukorwo gitwira hihi we ni murimo wa gibaba kana wana wigua kana we wiciragia nikigithia na mbere na ndira tuko tukihutia ndeto ino na woria kiuria gwa comment section mutaramu Grace ne ukoragio tucokeria nigetha mundu mothe makoma makiri chonjo sana Kathikei gwara tugire imwe kwa imwe thiini wa point ici twira tukire nacio ana kindu kia mbere ndenda utwire atiriri what is epilepsy twambiririe hau. Epilepsy ni murimu wa kibaba toria tugire na githweri ni murimu wa seizure disorder kana kunyitika no tugire ni kunyitika ni taga thitima tondu ni kindu gikunyitaga kigafra na ndigwiciria murimu uyu ni ukoragwo na limit ya githaa kiria gukunyita kana uri ukatha cigana ni murimu ukunyitaga pa so ni murimu ubataraga ugakorwo wina attention ya mundu ungi mugakorwo mwina mundu tondu ni murimu includaga kugwa ni murimu includaga after mundu anyitika amwe mekiragwo giciko nigatha ukahorera no hari ari horera ni akomba agefahamu kana aringike mathaa fulani kana ndaika fulani nigetha eigue so igiuga murimo wa
wa epilepsy ni mũrimũ wa kĩbaba. Yeah. Na nironekana koguo Caesar niguo mũrimũ ũcio tweta wa gathitima na ũronekana atĩ at least 24 hours ni ukaga after mathaa 24 hau nĩ ngwenda mũtaramu Grace atũtarĩrie kana ukaga na mathaa 24 dinanyita haha at if you have at least 2 approved Caesars at least 24 hours apart dinanyita hau wega kana nĩ ukaga na mathaa 24 o mathaa 24 dinanyita na nĩ mũtaramu Grace wa comment section ĩko agĩtũcokeria. Then tuthiki number 2 how many na nĩ marauga nĩ mũrimũ wa brain damage kana brain condition ne causes mũrimũ wa kĩbaba. Yeah. Point number 2. Yes. Point number 2. How many people are impacted by epilepsy? Haya nĩ ndona mũtaramu Grace arore atiriri kenjikire comment ni gatatu ati utuikaga mundu ena mũrimũ ũyũ angĩkorwo na Caesar igĩrĩ in 24 hours gwĩciria nĩ gwanyitĩkaga na Caesar gwĩciria nĩ gathitima kau because gathitima na gĩkũyũ kĩrĩa kĩbataranĩtie. Haya gwĩciria nĩ watũthomere point number 2. Point number 2. Eroria, how many people are impacted by epilepsy? How many people are impacted by epilepsy? Yes, na nironekana World Health Organization kana WHO expect ni estimate ati andu makiria ma milioni 50 worldwide ni makoragwo na epilepsy na pia 80% ya kesi iria cikoretwo cikionekana na no gutire na mĩrimũ yo mĩingĩ gwĩciria nĩguo ĩramaanisha hau na tũramehoka harĩa tũkũhĩtia mũtaramu Grace no tũteithagĩrĩria na nĩ tũrona mũndũ wĩtwo Anĩ wa Werũ thĩinĩ sana na nĩ akorwo akiuga epilepsy nĩ mũrimũ wa kũgwa. Yes, no tuge ona maoni make nĩ ta man tondũ nĩ ta mũrimũ wa kũgwa. Koguo ĩyo nĩ kũronekana koguo mũrimũ koguo ni that means this disease kana mũrimũ ũyũ nĩ very serious na ũngĩkĩigua atĩ andũ milioni 50 it is si watu wachache the serious disease. Then hene wengi at what is happening at the biological level. Okay. Ne marauga many neurons or brain cells are sending signals at the same times. And this is happening much faster than normal. As in neuron netakere umato neurons gwĩciria ni ngigata ni tumbe tũrĩa tũkorwo hakiri-inĩ tondũ nĩ kĩndũ gĩkorwo hakiri-inĩ by the way ni vitu zinakuwa akiri we tũgũcigweta ũguo harĩa tũgũteithĩkĩra mũndũ ũĩ neurons na gĩko nĩ kĩritũ na nĩ ũndũ ũhanĩkaga narua mũno nĩ kĩndũ gĩtĩki ndagĩka nini mũno gũkũ affect so nĩ ũndũ ũhanĩkaga na ihenya mũno faster than normal nĩ kĩndũ gĩũkaga na nĩ increase kĩrĩa excessive electrical activity na inaweza cause involuntary movement cessations, emotion and behaviors. Maũndũ marĩa ũreka magakorwo me different mũno tondũ brain site nĩ koragwo ina discharge ya signal. Na tũmathikanie mũtaramu Grace nĩ aratwĩra neurons nĩ thero cia tombo cia hakiri na 80% ya cases cikoragwo mabũrũri-inĩ ma low income developing world kana mabũrũri marĩa mareyũkĩrĩria na gwĩciria iyo nĩ tukuga 80% na tuona 50 million people nĩ ikoragwo ikinyita andũ mũno makĩria. Haya neurons nĩ thero cia tombo o tore mũtaramu Grace arakorwo agĩtwĩra koguo nĩ kũronekana rĩrĩa kwĩna thero nyingĩ cia tombo kana ciraruta wĩra thĩinĩ wa tombo ciratũma signal ihinda rĩmwe nĩ cibatiĩ gũtũma rĩngĩ at a time rĩu cingĩtũma atĩ at the same time nĩ ũrakora ati nĩ kĩrona kwĩna excessive kana kwĩna gathitima kana kwĩna reaction nyingĩ cirathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtwe kana thĩinĩ wa tombo na nĩ kĩrona kwĩna emotion kwĩna behaviors cirakorwo cikĩrekereria rĩrĩa thero icio cia tombo ciraruta wĩra ũcio kana cira release signal thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ kũronekana
Na tutirari na bisha yothe igi murimu wa epilepsy. Tutirari na bisha. No turageria ku brief na nigetha tukorwo tukimenya ati andu nimakomaga taukwo at least ritwa epilepsy niki. Na nturona mutaramu Grace agiuga cingikorwo ni ciraria na icio ingi muno thitima ni ingihaga. Ni ciraria na icio ingi. Ni thitima atia? Thitima ni cingihaga ni ta riri ni ta shock ni ta kiria ni ta okay gathitima ni ta riri ni ta reaction ni ta respond koguo ni tui ndio kana mutaramu Grace ena kiria no akorwo ena bisha o yothe koguo tondu turamenya ni oko wina bisha yothe mutaramu Grace no twandikire nigetha tukorwo tukimenya atina thero ici ciaragia na icio ingi na electro signals kana thitima. Koguo thero ici cingiaria na icio ingi kana cirakorwo kwina yani kwina maundu maingi marathie na mbere ri ugakora ati ni kwagia na reaction iyo. Koguo ni gwiciria hau niho andu marenda kumenya muno. Koguo mwiroreri wakwa riria neurons ici cia kana thero cia tombo cirakorwo cina communication na thero ingi niguo cira release respond ino na ukagia na behavior ati mundu ni gukugia na kaundu kau ya gwicira no tuthi point iyo wengi. Point iyo wengi ri riu haha turenda kumenya what causes kiria gicauses brain damage kana kiria gicauses murimu uyu wa epilepsy kuhanika thiini wa miri itu. Na ni ndona hena ginya kindu twitaga brain tumor. Brain tumor ni kindu tugire ni ta kindu gikuraga ni ta growth ikuraga thiini wa meciria ma mundu. Haya hena infection ya brains na hena certain genetic syndromes na hena brain damage from prenatal or perinatal cause. Haya hena epilepsy is not contagious. Iyo ni kumathomera. Iyo ni point number A. Reke nyambe njikire kiria bisha nigetha tumonie mutaramu Grace ambe ati kitabe tume download terera o hanini twambe turore bisha mwiroreri turenda utucire na urie kiuria kiria uguturia nigetha ino ikorwo yahinguka o ndagika nini kuri twacererwo tutiuma na bisha iyo koguo ni ndi turamitia oro thaa ici nigetha tuone ni atia before bisha iyo hingukite yageria kuhinguka irathie kahora no ikuhinguka no nginya twike tereke nyone mutaramu Grace uria arauga alright yes leke tuone bisha ino no leke ambe hinguke hanini ndenda tutwane imwe kwa imwe na kairia hingukite ni ndenda mwiroreri uthi na mbere gushare uthi na mbere kugitwara riria nigetha ugire wira understand tuna muto Jimmy Macharia Wangure avuga no riria kwina reaction nyingi tombo-ini mutaramu Grace ni egwika ati imagine watu wengi wakiwa wanaongea sana at the same time so riria kwina communication nyingi gwiciria thiini wa neuron ino ri ni gukuronekana kwina gathina kau so I think Jimmy Macharia Wangure avuga ni riria kwina reaction ndio kana mutaramu Grace tukumita reaction kana tukumita ati ndira tumonererie ni hindi ya irenda kuhinguka poleni sana tondu tutiuma na bisha on time but nikio giatuma twitie bisha nigetha andu makorwo makimenya atiriri niki turaririria uhoro wakio yes reke hinguke mwiroreri nigetha tukorwo tugitwarana wega ta wega na mutaramu Grace no atwire kana ni reaction iyo mundu witwo Jimmy Wangure araria uhoro wayo reke hinguke tuone acha ifunguke kama na bisha nigetha mundu akaelewa before bisha yo hingukite gwicira kwina delay kidogo mbona wa WhatsApp kwina delay ya ku download reke tobe tume download nigetha twenda tukonania facts nigetha andu makahota gutaukwo na njira njega na gwiciria mutaramu Grace na niwogi ni agitwikiire ati mwena uria ni ndida okay mutikamake lakini lazima tuta make sure kwamba tumeweza kuleta hiyo oi haya tuone imekataa kuleta kwangu so sijui venye tutafanya
haiwezi kwangu haimekataa. Yakwa ni arega gwikira mbica iyo. So ngwicira ni arema mwiroreri ni tuma na wendi muno wa gukuonia niki githia na mbere no tandu ni akirega ri ino uploadaga kindu gitagwo ta PDF. So is all right. Okay, tuthi na point iyo ngikathikei ngwiciria Mutaramu Grace kono tuhotere no tupostire hau ha comment section mbica iyo nigetha andu mamionere hau tandu ni arega ku display mwena witu tiga nyone kana no nyone kana ni kurehera mwena uyu. Let us see kama italeta ketuone kana ni kurehe akirehe ni sawa yarega ri. Wacha tuone. Okay. Aya, wacha tuone saa. Nimeona kuna njia nitatumia ya kuweka hapa ndio tuweze kuelewa zaidi. Yeah, right. Ai. Hi guys. Okay, ni muona mbica iyo? Okay. Ngwiciria ni twinayo no ni rarega ku display ha screen ini so karibu sana. Okay, kende mikire nigetha tuhote kuona. Yes. Na andu mathi na mbere gutwandikira kuria go comment section nigetha tukorwo tukimenya kiuria giaku kana uria othe ungenda ku understand. Kathikei ngwiciria o tugikeragirwo mbica iyo ri ni turenda tumuonie keria Mutaramu Grace atwandikire haria. No tuthomere point iyo wengi. Tuma point number 4 na neo ya mwisho. Yes. Na ni about causes iria cikozi murimu uyu wa epilepsy kana kiria gicungagiriria murimu uyu wa epilepsy. Yes. Na ngona number kiria point number 1 irauga epilepsy is not contagious. Na ikauga although many underlying disease mechanism can lead to epilepsy, the cause of the disease is still unknown in about 50% of cases globally. Kumanisha ona angĩkorwo mũrimũ ũyũ nĩ mũrimũ ũĩkaine kana nĩ mũrimũ wapiaga kwĩ mĩrĩ ya andũ. Yes. Ndũmenyekete mũno andũ matirĩ marataũkwo mũno kĩrĩa gĩkũcigi mũrimũ ũyũ. So nĩ mũrimũ bado wĩhithĩte, reke tuge nĩ wĩhithĩte no nĩ mũrimũ ũra-attack. Yes. So kumanisha irauga ha 50% of cases globally. Koguo kumanisha andũ aingĩ kana 50% iyo irarĩrĩrio matimenyete kana matirĩ marataũkwo kĩrĩa gĩcungagĩrĩria mũrimũ ũyũ wa epilepsy. Yes. Yeah. Na negwiciria andu ni meguthi na mbere gutwandikira kure ndona andu ingi no marajoin na kairia Mutaramu Grace to prepare mbica no ni twakorwo twamekira baadaye at least makorwo makiona niki githia na mbere iyo watugwetera ya point number A 50% aria makorwo makinyitwo ni murimu uyu na pia andu matikoretwo makimenya niki githia na mbere. So ni ngwenda utwandikire kiuria giaku ndora mundu to Elizabeth wa watching na neroria causes of ringi murimu uyu na gwiciria ni tuguthii oro hau. So no tuthomere pia point number B. Etagwo point B ya kiuria kia namba 4. Yes. Irauga the causes of epilepsy are divided into the following category: structural, meaning something impacted by about your brain, genetic, in question genetic, meaning something that is in your family. Koguo kumanisha murimu uyu ni uragwatanio. Murimu wa epilepsy ni utiganagirwo. Kiu ni kindu kigeni. Murimu wa epilepsy ni utiganagirwo koguo cucu wanyu angikorwo murwaru
we unyitwo nĩ mũrimũ ũcio mwana waku anyitwo nĩ mũrimũ ũcio ti kũmaanisha nĩ kũrogwo mũrogetwo tondũ andũ aingĩ nĩ maugaga nĩ gũikĩrio tũikĩrio kĩũndũ aca nĩ mũrimũ genetic nĩ mũrimũ ũragwatanio wĩ thakame-inĩ kana lineage-inĩ ya kwanyu haya na ĩgathiĩ na mbere na kuga okay ĩkauga meaning infectious meaning your brain has been impacted by a disease tugire harĩa kĩambĩrĩria mũrimũ ũyũ rĩ nĩ ũrehagwo nĩ brain damage koguo kũmaanisha tukiuga nĩ infectious rĩ kũmaanisha mũrimũ ũyũ wĩ brain-inĩ yaku kũmaanisha ime overtake your brains so kũmaanisha he handũ hagakinya epilepsy tugire titayo cerebral palsy tugire cerebral palsy nĩ ya gũciarwo na epilepsy nĩ ya kũrwara nĩ kĩndũ gĩgũka nĩ mũrimũ ũgũkũingĩra ũkũnyite so nita agikorwo brains ciaku ciĩ damaged kana brains ciaku ciĩ weak kumaanisha nĩ raithi mũno ũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa epilepsy Nĩcire tondũ mũtaramu Grace nĩ arĩkia gũka rĩ nĩ tũrenda andũ mone mbica ĩno nĩ atwĩkĩrĩra nĩgetha at least andũ mone na karibu sana mũtaramu Grace nĩgetha at least no ũtwerethere ũrĩa mbica ĩyo ĩrauga nĩgetha kuma hau nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria. Okay, so otoguo Kathike auga mũrimũ ũyũ nĩ wa tombo na specifically kĩrĩa kĩrekĩka nĩ thero iria cithondekaga tombo he imwe ciĩtagwo nerve cells na thero ici ciumĩte kuma tombo na ciganyitana na iria ciĩ moko-inĩ kana magũrũ all over the body. Koguo thero ici ciaragia na thero icio ingĩ na electrical signal kana thitima ithondekagwo na chemical reactions. So gwĩ chemical reactions cithondekaga thitima ĩno na thitima ĩyo nĩyo ĩteithagia communication kuma thero ĩmwe to thero ĩyo ĩngĩ. Koguo communication ĩno ĩngĩthũkana kana ĩkorwo nĩ yaingĩha mũno mũndũ nĩ egũkorwo na seizure. Koguo mũndũ angĩũria seizure nĩ kĩ? Seizure nĩ rĩrĩa thero ici ciraria na icio ingĩ na mwaranio ũcio ũgathũkana kana ũkaingĩha. Kĩrĩa ingĩenda andũ mecirie nĩ mũngĩciria ũhoro wa rĩrĩa wĩ ngari-inĩ kana wĩ matatũ-inĩ kana ona wĩ kanitha kana kũrĩa ũngĩkorwo kũngĩkorwo na andũ aingĩ nĩ mararia ona ta ithuĩ angĩkorwo ithuĩ atatũ twanjie kwaria all at the same time gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũigua kĩrĩa tũrauga tondũ ithuothe tũraria at the same time na mũndũ ndangĩhota ona kũmenya kĩrĩa kĩrekĩka. So in the same way signals ici cingĩanjia ciothe cirathiĩ at the same time mũndũ rĩu nĩ ekũgĩa seizure. Ũguo nĩguo tuonaga mũndũ akĩinaina kana ndũramenya nĩkĩ kĩrekĩka nĩ tondũ signals ici ciothe cira happen at the same time. Na nĩkĩo ũngĩrora mbica ĩno nĩ ũrona tũraini tũtũ twa purple. Tũraini tũtũ nĩ ũrĩa andũ macoraga signals. Koguo kĩrĩa kĩronania nĩ signals ici ciothe cira happen at the same time. Na nĩkĩo haha handĩkĩtwo excessive and abnormal brain cell activity. Koguo ũũ nĩ kuga atĩ ũrĩa brain cells ici ũrĩa ciaragia normally kwa mũrimũ-inĩ ũyũ mĩario ĩyo nĩ yathũkana yothe na ũguo nĩyo seizure. Na kũrauga atĩ na nĩkĩo ona gũkũ kwandĩkĩtwo this is a disorder in which nerve cell activity in the brain is disturbed. Koguo mĩaranĩrio ya thero ici cia tombo nĩ yathũkana na mĩaranio tondũ everything that we do ona ũũ ndĩrainaina moko, I don't know, the way that I'm shaking my hands or even my legs, whatever, all of those communications, they are brain signals. Tondũ tombo nĩwe ũrauga okay fui gũkũ nĩkuo guoko na ici nĩcio ciara and like that's all of that communication happens because of electrical signals. Koguo signals icio ciathũka nĩ mũrimũ wa epilepsy. Na how genetics ũrĩa signals ici cithiaga kuma thero ĩmwe kana thero ĩngĩ ũrĩa thero ciũmbĩtwo nĩ kwa mawatho ma thero kana DNA. Na tondũ DNA ĩheanagwo kuma mũciari akaheana kana rĩ kũngĩkorwo na mistake hau ha mawatho
mawatho mau nĩ mekũheanwo. Koguo hau nĩho this idea of inherited disorder. Koguo o toguo mauga mũngĩkorwo hena cũcũ wĩna mũrimũ ũyũ na mwana wake ena mũrimũ ũyũ, gacũcũ gake no gakorwo na mũrimũ ũyũ tondũ wa ũguo nĩguo DNA kana mawatho ma thero maheanagwo kuma mũciari to mwana. Oh. Right. Ndeciragia tene atĩrĩrĩ nĩ tondũ haya gwitũ kwanaumĩra mũndũ anyitĩtwo nĩ stroke nĩguo mũrimũ ũcio akanyitwo nĩ stroke na anyitirwo nĩ stroke mũkũrũ but tondũ ithuĩ tweciririe anyitwo nĩ stroke nĩ ũndũ wa mĩhang'o arĩ na mũndũ wa tũgũtũgũ mũno ũno cuguri eharĩa nona na mũthenya ũmwe gũgĩtuĩka kũgũrũ gwake kũrathi kwĩgucĩtie guoko gũgĩ paralyze na akihana nginya ngingo ta inama nona so ithuĩ niĩ hakwa ũrĩa twa decide tuonire atĩrĩrĩ ũrĩa areciria mũno yani araikara meciria make makahana tarĩ iko overloaded nĩ areciria mũno nĩ areka maũndũ ihenya azin kwĩrutithia wĩra ũkanoga mũndũ agĩkoma nĩ ta bunda hwaĩ-inĩ nona tweciririe kĩu nĩkĩo gĩacũngĩrĩria Wow. Hau hena ũhotekeku atĩ Grace mũndũ kũnoga kana gwĩciria mũno no gũ cause epilepsy. Okay, koguo kĩrĩa ingiuga hau nĩ epilepsy specifically nĩ rĩrĩa mĩaranĩrio ya thero ĩthũkanaga. He kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo stroke na ndĩrona he mũndũ woria kĩũria kĩu stroke. Koguo tũngĩũria stroke nĩ kĩ? Stroke nĩ rĩrĩa mũndũ ũgatĩa like blood vessel nĩ mĩkiha ndiũĩ tũcĩra tũrĩa tũtwaraga thakame tombo tũu tũngĩthũkana ũguo nĩ kũmaanisha he sehemu ya tombo ĩtegũkorwo na thakame na at that point kasehemu kau ga tombo nĩ gegũtiga kũruta wĩra. Koguo angĩkorwo nĩ ũraruta wĩra mũno kana wĩna meciria maingĩ kana stress ĩyo nĩ impactaga tũmĩkiha tũu. Koguo relationship ya example ĩyo wa tell niĩ ndiũĩ for certain but no ũkorwo mũndũ ũcio nĩ overworkaga ndahurũkaga ndarĩaga ũrĩa abatiĩ ndahurũkaga ũrĩa abatiĩ. Koguo no ũkorwo harĩ ta high blood pressure na tũngĩkorwo na high blood pressure tũmĩkiha tũitũ nĩ tũkoragwo na stress nyingĩ mũno tondũ no ũngĩciria ũrĩa maĩ mathiaga mũberethi ta imagine ũngĩkorwo na pressure nyingĩ nĩ ũrĩa tũiguaga kwĩna maũndũ maingĩ hau mũberethi-inĩ. O toguo kwa mĩkiha tũngĩkorwo na high blood pressure ũguo noguo thakame ĩrathiĩ mĩkiha-inĩ koguo nĩ stress nyingĩ mũno. Koguo no ũkorwo mĩkiha yake nĩ ya stressirwo na mũkiha ũmwe ũgĩatũkana na mũkiha ũcio wathiaga section ya tombo ĩrĩa ĩteithagia guoko koguo nĩkĩo guoko kwainamire na nĩkĩo ngingo yainamire. Koguo ingiuga atĩ nĩ thĩna wa tombo no ti exactly thĩna wa epilepsy. Okay. All right. Wow, thank you. Now gwĩciria mũroreri witũ nĩ wakorwo kĩ-understand ũrĩa mũtaramu Grace akorwo agĩtwarĩria hau na kĩndũ kĩngĩ tũrarĩrĩria ũhoro wakĩo nĩ atĩ nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ genetic maũndũ megiĩ family. Hena kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo infectious no wagweta infectious no wagweta so metabolic metabolic now meaning that there is a chemical component that is either or increase that is related to an important chemical process in the body. So kũngĩkorwo atĩ kwĩna chemical gwĩciria hau nĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ chemical iria cikoragwo thĩinĩ wa kana chemical iria cikoragwo cirĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ cingĩkorwo nĩ ciongerereka no gwĩciria probably chemical ici tũrarĩrĩria ũhoro wacio rĩ ti chemical cirathiĩ tũtirauga gwĩciria nĩ chemical probably iria cirahusiana na tombo tondũ wakĩigua tombo nĩguo maũndũ mothe thĩinĩ wa mwĩrĩ tondũ nĩyo ĩgĩtũma nĩ tũrakiugire white matter nĩyo ĩgĩtũmaga signals. So koguo tũrarĩrĩria ndeto nyingĩ cia ũhoro wĩgiĩ chemicals tũrarĩrĩria nacio cingĩingĩha nyingĩ kana cikũikũrũke kana cinyihanyihe ũguo nĩ kũmaanisha no kũgĩe na kũrũngĩrĩria no cirũngĩrĩrie we ũkorwo wĩna mũrimũ wa epilepsy but gwĩciria hau mũtaramu Grace ndiũĩ kana nĩ hau he kĩndũ ekuongerera nĩgetha atwĩre hau ha metabolic ekuga atĩa.
Okay, so gwĩciria kwa example ĩyo kĩrĩa example ĩyo rauga ũngĩciria ũhoro wa ũrĩa mĩĩrĩ itũ yakĩtwo kwĩna maũndũ maingĩ marekĩka kũngĩkorwo na chemical ĩmwe nĩ yaingĩha na yathũkana na ũrĩa therũ icio ciraria na ũrĩa ciraria na themselves mũndũ no akorwo na a seizure tondũ communication tondũ nĩ tũraria ũhoro wa thitima no thitima ĩno ĩrathondekwo na chemical na no twarie ũhoro ũcio kwa lesson ĩngĩ no interaction ĩno kuma therũ ĩmwe kũrĩa therũ ĩyo ĩngĩ nĩ ya chemical interaction na ĩrathomwo nĩ therũ ta thitima so kũngĩkorwo na hena metabolic problem na metabolic problem ĩno nĩ ĩrongerera chemical ici kana ona kũrĩa ũraikara no ũkorwo kwĩna toxins ci environment no ũthũkanie na mĩaranĩrio ya therũ icio koguo gwĩciria ũguo nĩguo example ĩyo ĩrageria kuga no reke ndore example ĩngĩ ũguo na nĩ ndĩrona mũndũ ũkĩũria chemical ici nĩ irĩkũ iria tũrarĩrĩria ũhoro wacio Njoroge James no kuga no mende kũmenya mũno makĩria chemical nĩ irĩkũ yes na gwĩciria kairia mũtaramu Grace arorete gwĩciria chemical icio nduka nĩ cirahe no example about brain damage and prenatal or prenatal causes also immune immune meaning your body is responding to something in the environment and unknown some examples includes so ne example kana ne kiria kia immune no urathoma point urathoma ti ya chemical irongereirie immune mũtaramu Grace atwethere yo ya metabolic gwĩciria kĩndũ ndĩrenda confirm no kairia confirm ĩte tondũ nĩ kĩndũ gwĩciria andũ marerorera kũrĩa online na maroria ciũria koguo kĩndũ ici ndĩtogweta nĩcio cirare gwĩciria the cause of epilepsy iria citũmaga mũrimũ ũyũ ũkorwo ũkĩũka mĩĩrĩ-inĩ itũ kana kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mũrimũ ũyũ wa gĩbaba na nĩ kũronekana harĩa ha maũndũ megiĩ immune rĩ nĩ ũrĩa mwĩrĩ ũrespondaga na environment na gwĩciria nĩ kwanengerwo example haha tondũ for example ũngĩkorwo kwĩna ndũrĩ na oxygen njega kana rĩngĩ kũkĩgĩa na commotion kana gũkĩgĩa na kaũndũ karathingithia hĩndĩ ya gũciarwo kwa mwana kana gũciarwo kwa mwana atakinyanĩirie ikĩro ĩyo no ĩtũme mwana akorwo agĩthũka kana damage tombo wake kuma kũrĩ gũciarwo-inĩ kũgwa twana example naguo then kĩndũ kĩngĩ nĩ tũrona atĩ how is brain damaged tombo ũthũkaga na njĩra ĩrĩkũ ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Magi wa Mbũi arauga tombo ũthũkaga na njĩra ĩrĩkũ hau no mũtaramu Grace atũcokeirie hau nĩ to o ũrĩa mauga agĩkorwo mwana rĩrĩa araciarwo no ũkorwo na tombo wake no ũkorwo na gathĩna kanini kana rĩrĩa tombo ũcio ũrombwo hau hangĩ tombo ũngĩkorwo damaged and then kũria kĩũria gĩkĩ gĩa chemical gwĩ chemical nyingĩ cirehaga seizure tondũ no ũkorwo I should have taken this picture no gwĩ chemical nyingĩ including chemical toxins kana rĩmwe na pesticides he pesticides imwe cingĩkorwo ũngĩhihia pesticides icio nĩ cigũthũkania mwaranĩrie wa therũ cia tombo so gwĩ chemical nyingĩ ndĩrona haha he honestly nĩ nyingĩ mũno tondũ kwĩ chemicals ya pesticide chemicals ya dawa ciganona nĩ nyingĩ mũno right I think hau nĩ tũgũka baadaye no tũgũkugĩte no tũthomithie later on na gwĩciria kĩrĩa harĩa tũgũthiĩ nĩ hau ha kũrĩkĩrĩria maũndũ macio he mũndũ atũria how is brain damaged na twagweta ũhoro wa mbere hau ha mwana kwaga rĩera kana rĩngĩ mwana rĩrĩa agĩciarwo ũkagĩa na complication nini kana ũkagĩa na tũmaũndũ hau no twerethere wega gwĩciria o ũrĩa mauga kana ona ũngĩkorwo na ta imagine ũngĩkorwo na accident kana nĩ wagũa na waringa mũtwe
maundu ta macio nĩ mekũ damage tombo, na ũngĩ damage tombo na thero cia tombo nĩ cigũthũkana kana ci affectwo, na rĩmwe ũrĩa thero icio ciathũkana ĩngĩ impact ũrĩa cirararĩria thero ĩmwe kũrĩ ĩngĩ, no ũkorwo na seizure. Na nĩkĩo ngwĩciria no ũkorwo nĩ mũiguĩte mũndũ akagwa then akanjia gũkorwo na seizure. Noguo nĩguo relationship yoguo. Ũngĩgwa kana ũngĩringwo nĩ ngari kana ũringwo nĩ mũndũ na thero cia tombo cia affectwo, na ũrĩa ciraria na thero icio ingĩ cia affectwo, no ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo seizure. No. Right. Nĩ ndĩrona haha he points icio cia immune, nĩ ndĩrona haha handĩkĩtwo a severe head injury. Ũngĩkorwo wĩ mũgũthe kĩongo rĩngĩ na njĩra no ũgwe kana mwana agwe kana hena maũndũ maingĩ mangĩtũtũma ũgĩe na injury cia mũtwe, koguo ĩyo nĩ part ĩmwe. Na hena ĩngĩ ĩtagwo stroke that resists the amount of oxygen to the brain. So ngwĩciria nĩ mĩkiha ĩrĩa ĩtwaraga oxygen thĩinĩ wa tombo ingĩkorwo ina blockage. Ngwĩciria kenjuge in simple terms, rĩrĩa oxygen irarega go penetrate thĩinĩ wa tombo no ikorwo rĩngĩ kĩcũngĩrĩria mũno mũrimũ ũyũ wa seizure. Na kĩndũ kĩngĩ nĩ an infection of the brain such as meningitis, encephalitis, na neurositis causes. Rĩrĩa muona itis, mũngĩona handũ itis, ũguo nĩ kũmaanisha nĩ infection, noguo nĩ kũmaanisha nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩareha situation ĩyo. Koguo ona nĩkĩo twaugire kiugo meningitis, nĩ kuga he kĩndũ kĩa infect meninges. Na meninges nĩ gĩkunĩko kĩa tombo. Koguo I think kĩrĩa igera mũthikĩrĩria akue kuma gũkũ nĩ ihinda o rĩrĩa mũndũ affect tombo wake, na specifically thero cikarega gũkorwo na communication, situation ĩyo no ĩcũngĩrĩrie seizure. Ũngĩkorwo na seizure igĩrĩ ihinda-inĩ rĩa 24 hours, andũ maugaga, ndagĩtarĩ maugaga atĩ mũrimũ situation ĩyo nĩ epilepsy. Koguo ũguo nĩ ngwĩciria, ndiũĩ kana nĩ explainire ũguo hau kabere, no mũrimũ nĩ ũngĩkorwo na seizure ici nyingĩ. Yes, ngwĩciria hau nĩ point ĩyo, na ngwĩciria nĩ werethera wega kũringana na ũrĩa nĩ ndanyita ũrĩa ũramaanisha. Ona mũthikĩrĩria witũ no nginya twandĩkĩre harĩa angĩkorwo hena kĩndũ ũraigua twatiga kana twarũga ũtana understand, nĩ wega ũtwandĩkĩre nĩgetha tũkahota gũcokera, tondũ twĩhaha nĩ ta andũ a inyuĩ na kĩrĩa mũtũrĩtie. Na nĩ ndĩrona kwĩna kĩndũ gĩtagwo certain genetic syndromes and brain tumor. Genetic syndromes no nyende gũtaũkwo, ona nyinjĩ mwĩroreri-inĩ ndinanyita. Na haha brain tumor rĩ, mũtaramu Grace tũngĩmũnegera kanya kau atwerethere wega rĩ, twambe tũigue nĩkĩĩ kĩu kaba tũhũthahũthagie na Gĩkũyũ. Okay. So anytime tũraria ũhoro wa genetic syndrome, nĩ kuga anytime muona kĩndũ kĩandĩkĩtwo gene kana genetic, nĩ kuga nĩ kwa mawatho ma thero. Koguo hau kabere tuga atĩ mũrimũ ũyũ wa seizure nĩ rĩrĩa mĩaranĩrio ya thero ĩmwe kũrĩa mĩaranĩrio ya thero ĩmwe kũrĩ ĩngĩ ĩthũkanaga. So ta imagine kehũthĩre ngerekano ya kwaria. So ũngĩthiĩ kwaria na mũndũ ũngĩ, ũraria na kanua na agakũigua na matũ. Kũngĩkorwo atĩ mũndũ ũcio ena wathe wa kũigua, ndekũhota gũkũigua na matũ, githĩ tiguo? O toguo kũngĩkorwo na thero ĩna mawatho mathũkĩte hanini na ũrĩa yũmbĩtwo ndĩrahota kũigua message ĩngĩ, nĩ ta kuga ona gĩkorwo thero ĩmwe nĩ ĩraria, ĩyo ĩngĩ ndĩkũigua. Na tondũ mawatho maya nĩmo maheanagwo kuma mũciari kũrĩ mwana, nĩguo kũngĩkorwo na genetic syndrome. Koguo ĩyo nĩ ngerekano ĩmwe, kana ngerekano ĩngĩ no ĩkorwo wa gũthondekwo gwa chemical cithũkanagia mĩaranĩrio ĩyo,
na gĩkorwo mawatho ma gũthondeka chemical ici ciĩ genes ũũ nĩguo mũndũ inherit kuma mũciari. Okay. Oh, nice. I think how netwerewa na hena Jimmy Masirauga ati koguo ona mũndũ mũgima angĩgũthwo mũtwe kwĩna ũhotekeku anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. So mũrimũ ũyũ mũndũ ekwĩrwo ena mũrimũ ũyũ agĩkorwo na seizure 2 ihinda-inĩ rĩa 24 hours. Koguo kwĩrwo atĩ wĩna mũrimũ ũyũ nĩ kuga atĩ wĩna seizure ici nyingĩ. No ũkorwo na seizure ona ĩmwe, no ũkorwo na seizure ũngĩgũthwo tombo, tondũ wagũthwo tombo na mĩaranĩrie ya thero ĩthũkane kana ingĩhe, no ũkorwo na seizure ĩno. No kwĩrwo atĩ wĩna mũrimũ no mwaka ũkorwo na seizure 2 kwa muda wa 24 hours. Okay. Oh, nice. At least ndĩrona gũtirĩ mũndũ haha. Njoroge James, karibu sana, asante sana uga nĩ ndanyita rĩu. Asante sana. Iwe kĩrĩa twĩkaga nĩ ku make sure kwamba we nĩ wanyita na nĩ wataũkwo makĩria. Thiĩ na mbere gũtwarĩria kana wĩna kĩũria gĩothe. Ona ũngĩkorwo nĩ ũkuona video ĩno baadaye, ũkomenti harĩa no tũkuona na tũkauga nĩ ngatho. Koguo ngwĩciria nĩ twahota gũkava mũrimũ ũyũ wa epilepsy na tũmaririkanie ũgĩthiĩ page ya tũnyamũ twĩ muoyo Facebook page kwĩna cia Gĩthũngũ na Gĩthweri. Koguo ũngĩkorwo we ndũnahota kũnyita wega na Gĩkũyũ na no wende ku understand na Gĩthũngũ, no ũguthũke harĩa Facebook page nĩgetha at least ũkorwo ũgĩthoma makĩria. Kwĩna a lot of topics twarĩrĩirie mwaka wa 2024 na twĩna ingĩ igĩrĩ ciroka Saturday no na Saturday o wengĩ nĩgetha andũ na nĩ andũ matwĩtĩtie. So nĩ wega onawe ũtwandĩkĩra comment section kĩrĩa ũtanahota ku understand nĩgetha ũkorwo ũgĩtaũkwo na ũkorwo ũgĩthoma makĩria. Ngwĩciria nĩ twakava mũrimũ wa gĩbaba na nĩ twakorwo twawaria na twerethera maũndũ maigana ũna na nĩ twahota kukuelimisha kidogo na gũkorwo wĩna right information. Koguo kĩrĩa ũtananyita no twandĩkĩre comment section na nĩ njona mũtaramu Grace kwĩna link ĩngĩ guide andũ makĩria gũthoma details ciothe rĩ no atwandĩkĩre no atũpostere harĩa na andũ nĩ megũkorwo magĩthoma na makĩtaũkwo makĩria. Niĩ tũgũkinyia hau nĩ njũĩ andũ marĩ mambura-inĩ ma Christmas andũ thaa ici matingĩraga mũno kwanja kuma date 17 gũthiĩ ũguo rĩ no tũrehoka tondũ kũrĩ na andũ matũrũmĩrĩire mũthĩ ndona twashĩrwo nĩ andũ onokorwo ti nyingĩ mũno no nĩ mashare tũgacokia ngatho kũrĩ we wa share nawe ũgũka nĩ tondũ andũ arĩa tũkwenda mathome ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ nĩ wega ũgashare kũrĩ group ciaku ona timeline yaku nĩgetha andũ magakorwo magĩthoma nĩgetha ũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Yes. Okay, na tũmaririkanie tũrugire kwanza by the way mũrimũ ũyũ wa kĩbaba kaingĩ mũno nĩ umĩraga icagi-inĩ mostly kũrĩa namba nene ĩrĩa ĩkoragwo ĩrekondetwo aingĩ ao me icagi-inĩ. So wainũka hau mũciĩ menya ũrĩa ũkũhandwo mũndũ ũcio nĩkĩ tondũ nĩ wathoma gũkũ gwa tũnyamũ twĩ muoyo tũkĩ-assume nĩ wathoma tondũ mwĩroreri tũra-assume wanyitanĩra na ithuĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Koguo nĩ wamenya kĩrĩa twabundithania kana nĩ wamenya kĩrĩa twahutĩrĩria. Koguo wĩ harĩa mũciĩ-inĩ to kũrĩa kana gũthĩnja kana kĩ to gũtheka ruta thimũ yaku ĩkĩra tũ bundles onia cũcũ onia acio atata acio me kũu icagi-inĩ at least mũndũ athome na ataũkĩrwo ũgĩthoma mũteithĩke inyuothe. Ngatho cia mwanya na nĩ tũmaririkanie Saturday no twĩna topic ya cerebral palsy not cerebral palsy twĩna ĩno ya sexual ya hermaphrodite tũrũmĩrĩre tondũ tũtikũrĩhũthĩra tũrũmĩrĩre tũrĩmĩtaga sexual ndetha rĩtwa rĩu ndikariganĩrwo disorder ya sexual development differentiation of sexual development differentiation of sexual development. Yes. So ewege twina cerebral palsy Saturday wege I think wako kwa date 28 na then twina ya Gĩkũyũ cirumanĩirwo na every Thursday tuko twina ya Gĩkũyũ nigetha mũndũ tarata kwa understand Gĩthũngũ no ata kwa understand Gĩthweri na maũndũ mothe makoma kĩsawa. Ngatho cia mwanya mũgĩe na Christmas njega kũrĩa chapo marĩa chapo njega gũthiĩ out mathia out wega na gũtwĩtĩra matwĩtĩre sawa. Anyway, thank you very much. Mafani no mauge hey nĩ thomithĩtio kai
tulianire gacau kagombe na gaburi no wega. Yes, thengio muno tukunengera mutaramu nake atugeithia na atuwiste Merry Christmas nigetha at least tugikorwo twina Christmas njega. Yeah, okay. Hakwa nĩ kuga atĩ nĩ thengiũ mũno nĩ kwĩ Ũgĩ Media na kwĩ Kathy K na kwĩ Kimani wa Emma for being here today. Tondũ we are in holiday time. Thank you so much for being here. To the audience that maybe doesn't hear Kikuyu, I want to remind you that we usually do our lessons on Saturday in English and Kiswahili mix. And so if you are watching this and you're thinking, I really want to hear what they're saying, please remember that the lesson that corresponds to today was done on Saturday, last Saturday, and we did English and Kiswahili mixture. So if you want to hear that, please follow that pattern. I think we've done that for all of our shows so far. So please feel free to go listen to us. And then for everyone here and everyone on the channel, we wish you a very Merry Christmas and we pray that you're safe and that you have a really great time with your family. I want to remind you to please share with 1 or 2 people. Let them know what we're doing here. Let them know that we appreciate y'all's participation and your support. We are here with you guys. So we are not just here by ourselves. We are here with the audience and we're here to learn and grow. So we thank you so much. We wish you a Merry Christmas and a blessed 2025. Bye. Thank you. Thank you. Bye bye. Mugi ni mutare leu tabarĩra yataũkirwo nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya haku nja. Rĩu tũnyamũ twĩ muoyo nĩ ũkĩte nĩ ta andũ akwe ũtaũkirwo makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ therũ na ciũmbe nini iria itonekaga na maitho nĩcio cells and microbes na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ũtaũkwo na njĩra nyandandũku. Nyitanagĩra na mũtaramu Grace Gĩbũi oro mũthenya wa Saturday agĩgũtirithia kũmenya morutani maingĩ megiĩ therũ, mĩrimũ na njĩra ndikĩru. Kũhoro makĩria kana kĩũria wĩna kĩo no ũtwarĩrie kũhetũkĩra kũrĩa kwa Ũgĩ Media Facebook page ona kana Facebook page ya tũnyamũ twĩ muoyo. Ndũkahatũkwo ũkothome makĩria no taũkĩrwo kũna.